Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Charles Borromeo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma 14 kamweri ka 7 nginyaga 12. Aruna akwa, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wake we mwene, ona gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkuaga nĩ ũndũ wake we mwene. Twatũũra muoyo tũtũũraga nĩ ũndũ wa Mwathani, na twakua tũkuaga no ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio, twatũũra muoyo kana tũkue-rĩ, ithuĩ tũrĩ o a Mwathani. Kristo akuire na agĩcoka akĩriũka nĩguo atuĩke Mwathani wa arĩa me muoyo na wa arĩa makuĩte. We ũrĩaga o nyeni-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũtuĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ? We nawe ũrĩaga irio cia mĩthemba yothe-rĩ, ũkũmena mũrũ wa thoguo nĩkĩ? Ithuothe nĩtũkarũgama mbere ya Ngai atũtuĩre. Nĩgũkorwo maandĩko moigaga atĩrĩ, Mwathani ekuuga atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo, maru mothe nĩmagaturio mbere yakwa, na andũ othe nĩmakoimbũra moige atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio, ithuothe gũtirĩ ũtakaheana ũhoro wake mwene mbere ya Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 27 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa, ingĩgĩtigĩra ũ? Mwathani nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩkĩmakia nũ? Icokia: nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Ndĩ o ũndũ ũmwe nyendete he Mwathani, na nĩguo ndĩthingataga, nĩ atĩ njikaraga nyũmba-inĩ ya Mwathani matukũ makwa mothe, ndĩonagĩre wega wake na ndĩtuĩragĩrie ũhoro ndĩ o kũu thĩinĩ wa hekarũ yake. Icokia: nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Gũca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Eterera o Mwathani, gĩa hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Icokia: nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ngoro yakwa ĩikaraga yetereire o Mwathani, o ngĩtaranagia igũrũ rĩa kiugo gĩake. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 15:1 nginya 10. Mũthenya ũmwe etia mbeca cia igoti na ehia nĩmokire gũthikĩrĩria Yesu akĩrutana. Nao Afarisai na arutani a watho makĩambĩrĩria kũng'ong'ora makiugaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ amũkagĩra ehia na akarĩanĩra nao. Tondũ ũcio Yesu akĩmahe ngerekano ĩno akĩmera atĩrĩ, mũndũ ũmwe wanyu angĩkorwo ena ng'ondu 100 na ĩmwe yacio yũre-rĩ, ekaga atĩa? Githĩ ndatigaga icio ingĩ 99 werũ-inĩ, agathiĩ gũcaria ĩyo yũrĩte kinya rĩrĩa arĩmĩona? Amĩona, amĩoyaga akamĩkua na ciande akenete. Akinya mũciĩ, etaga arata ake na andũ arĩa marigainie nao, akamera atĩrĩ, ũkai tũkenanĩre, nĩ ũndũ nĩnyonete ng'ondu yakwa ĩrĩa ĩrorĩte. Ngũmwĩra na ma atĩ, ũguo noguo gũkenagwo mũno igũrũ rĩrĩa mwĩhia ũmwe erira,
gukira uria gukenagwo ni undu wa andu 99 aria matabatairio ni kwirira. Kana riri mutumia angikorwo na thendi 10 imwe yacio yure ekaga atia? Githĩ ndagwatagia tawa akahata nyũmba yake kahora akiroraga kinya rĩrĩa arĩmĩona? Amĩona etaga arata ake na andũ arĩa marigainie nao akamera atĩrĩ, ũkai tũkenanĩre nĩ ũndũ nĩ nyonete thendi yakwa ĩrĩa ĩrorĩte. Ngũmwĩra na ma atĩ ũguo noguo araika makenaga rĩrĩa mwĩhia ũmwe erira mehia make. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ona tũngĩkua kana tũtũre muoyo, tũrĩ a Yesu Kristo, nĩokire nĩ ũndũ witũ, agĩtwetha nginya agĩtuona kũrĩa tuorĩire. Ũcio nĩ wendo mũnene ma Ngai gũtwenda ona tũrĩ ehia, nĩguo atũkũre kuma mehia-inĩ. Na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ndangĩnogio nĩ ithuĩ, tondũ wendi wake nĩtũgakenanĩra nake ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũrigĩrĩria agĩũka gũtũtheria. Wĩrire mehia maku na ũreke mũhonokia akũhonokie. Ngai kĩhoti-othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.